Mandate of the bipartisan talks is very specific and is not really that broad to accommodate the concerns that Kenyans have. It is for that reason that the NCIC will seek to provide spaces and platforms for national conversations on economic prosperity, political stability, and social cohesion. Wa mbere ni aria atongoria aria marauga ni megũsecede kana ni megũthama Kenya. Tukauga uyu ti undu commission ĩngĩ encourage. Ni tuonete mabũrũri maria makoretwo na ngayũkano uria macokete thutha na development igatuĩka ni ĩrũgamĩte na ona thayũ ũkehera. Ningĩ ni tuonete maũndũ ma ethnic profiling ya civil servants kana kuhana ta andu a region imwe matirenda civil servants muno arimũ akuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Ugakora muno wanasiasa ni marahuthira radio cia ruga guthie kwaria maundu maria matabataire. Ndikwenda kugweta radio icio, no investigation irathie na mbere na no to request aria maratongoria shows mwanya whether ni cia radio, whether ni cia TV, whether ni cia mainstream media kana ni cia ruga o area mundu angikorwo akiaria, whether ni Gikuyu kana Gikamba kana Gikalenjin kana Kijaruo o ruga yothe mundu angikorwo agitongoria ya radio amenyerere nigetha ndakahuthire radio iyo ni